Muthenya wa Jumaa, Minister wa Ũkui James Macharia egutongoretie maabitha nene ministry-inĩ yake guthurima mĩhang'o ya waki wa barabara ya Mau Mau ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ 4 yambĩrĩirie na mwena wa Murang'a. Mũrunawe wa maĩ Cecily Kariuki oima guthurima waki wa mũhunguru wa maĩ mwena wa Murang'a. Minister wa ũrĩmi Peter Munya agĩcemania na arĩmi mwena wa Meru. Munini wa minister wa mathako atinda agĩthũrima waki wa kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na wanini ma minister Zack Kinuthia na Lawrence Karanja matinda kaunti-inĩ ya Nyandarua makĩhungura thukuru-inĩ cia kothi cia moko. Twanatarutia wĩra thirikari, ministers na principal secretaries na ma DG twĩ jeshi ya thirikari, na gũtirĩ hĩndĩ tũtaitwakorwo tũtegũthiĩ kũrĩa mashinani. Muthenya wa ira, munini wa minister ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ Rachel Shebesh aratindire agĩthũrima waki wa reri ya kuma Nairobi nginyagia Nanyuki ĩtuĩkanĩirie kaunti-inĩ 6 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Nake Peter Munya ararĩ na arĩmi a kahũa mwena wa Murang'a, na mweri mũthiru mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Ndagĩtarĩ Karanja Gĩbico ararĩ Kĩrĩnyaga o rĩngĩ na akoretwo agĩtindĩka waki wa ceceni ya ũthuthuria ya KEMRI ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 100. Athathauria maũndũ ma ũteti makoretwo makiuga atĩ thabarĩ ici ciracora mbica ya ũndũ wa mwanya wetereire kũhanĩka gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ. Koguo nĩ tũkorwo kazi mtaani kaunti ciothe Murang'a ĩgũkorwo Keno na Maragwa na handũ hangĩ ndaigua nderwo nĩ deputy na Murang'a town na kũu kũngĩ guothe ũguo nĩguo gũgũthiĩ na mbere. Tutaendelea kupewa matusi, mnakuja hapa msimame juu mnataka viti. Sisi hatutaki viti, sisi tunataka nyinyi muendelee, tunataka watoto wetu wakuwe na chakula. Mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũrimwo nĩ maabitha aya nĩ ĩmwe ĩrĩa yeranĩirwo nĩ President Uhuru Kenyatta, na ũguo nĩ kuga atĩ ĩ hakuhĩ na ngoro yake. Mbeca iria irahũthĩka nĩ ũira mũiganu wa ũgarũrũku ũrĩa ciĩrĩgĩrĩirwo kũrehera gĩtarũ gĩkĩ. Kwa mũhiano, waki wa ceceni ya KEMRI nĩ wa ciringi birioni 15. Barabara ya Mau Mau ĩgũkinyanĩrio na ciringi birioni 30. Kũriũkia reri ya kuma Nanyuki nginya Nairobi gũthukĩirwo birioni 3. Kahũa kahetwo birioni 3, na arĩmi a macani nĩ hĩndĩ mararũngĩrwo thoko ya magetha mao, nakĩo kĩharo kĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gĩkagaĩrwo ciringi mirioni 480. Mĩbango ĩno ĩngĩrĩka ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire ĩtĩkĩtie atĩ ĩgũkindĩra uge wa President Uhuru Kenyatta gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na njĩra ya mwanya, ũndũ ũrĩa ũkamũhũthĩria wendi wa gũkaheana mwerekera kũrĩ gĩtugĩ gĩake ndereti-inĩ ya gũcenjia gatiba na kwarĩra gĩtama kĩa mwaka wa 2022. Tondũ nĩ marũa hara kabere makona 2022 rĩu nĩ hingo manotĩcia andũ nĩ maroka gũkũ, no mbere no tũrokaga mbere no tũrokaga mũndũ witũ, no rĩu andũ meciria tũroka gũkũ kũhũra siasa. Rĩu thani ndirĩ wa gũkũ, no ndĩ gũkũ, no rĩu ingĩthiĩ Murang'a andũ mekwenda thiĩ Murang'a tondũ Macharia nĩ wa Murang'a athiĩ kũhũra siasa. Contractor wa damu arĩkuo na aruta wĩra shift 2 na aruta wĩra mũthenya na ũtukũ nĩgetha project ĩyo ĩrĩke. Project ĩyo yothe na ĩrĩa ĩngĩ ya canal tũraci estimate ciothe nĩ cia birioni 20. Thabarĩ-inĩ yake ya mũthia kaunti-inĩ ya Nyandarua, President Uhuru Kenyatta augĩte atĩ nĩ egũcenjia njĩra ya gũthũrima mĩtaratara ya thirikari, tondũ na hau kabere atũire atũmaga ateti arĩa mamĩhũthagĩra kwĩyaka kĩũteti, na mũthia-inĩ magĩtũma President Uhuru Kenyatta onekane ta atiganĩirie gĩtarũ gĩkĩ mĩtaratara-inĩ ya ũthii wa na mbere. Athathaũri ũteti maroiga atĩ thutha wa gũtĩria thabarĩ 5 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ, imwe cikĩrĩkana atĩ ciabangĩrwo moimane thutha na Raila Odinga, no cigatĩrio ndagĩka-inĩ ya mũthia. Rĩu nĩ ũndũ ũgũcenjia, magĩtĩkia atĩ mĩbango ĩno yakinyanĩra, President Uhuru Kenyatta egũkorwo na ũcamba ũtarĩ na gĩthimi gũcoka mũciĩ hĩndĩ o yothe angĩenda, na angĩgakorwo na kanya ga gũcirugũria mbere ya itĩna rĩake rĩa wathani rĩrĩkĩte, akainũka na ũtũgĩru wa mwanya. Angĩkorwo meciria maya nĩmo President Uhuru Kenyatta aiyũkĩtie akĩgeria gũcokia mũkaro gĩtugĩ gĩake gĩa ũteti, mahinda nomo magatuithania kana nĩ ũndũ ũgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV,
Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.